Murata wa Ngai TV. Ena uhoti wa kuhonania, ena uhoti wa kuhonania, Ngai witũ cio tũhoyaga, ena ũhoti wa kuhonania, na ũhoti wa kuhonania, ena ũhoti wa kuhonania, Ngai witũ cio tũhoyaga, ena ũhoti wa kuhonania. Na nĩkĩo ithuĩ ta Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ twĩna gĩkeno tũgĩgwĩtĩra mahoya ma mweri wa gatano marĩa magakorwo ma gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa andũ arĩa ahonetie na ma kũhoera arwaru arĩa marwarĩte, marĩa magakorwo magĩtongorio nĩ Archbishop John Gĩthirĩ thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Magakorwo makĩambĩrĩria kuma thinacara nginya mathaa marĩa Ngai witũ agatũhotithia. Murata wa Ngai we mũnyite ũgeni mũno mũno makĩria, ũke tũrũgame ithenya-inĩ tondũ tũtiũĩ na tũtigwĩte ũrĩa Ngai witũ angĩka. No arĩkie gũtũrĩkia kĩrĩma tũgĩciria hatirĩ njĩra tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku na mũtugi. Karibuni sana thĩinĩ wa mahoya maitũ thĩinĩ wa kanitha wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Nĩ Murata wa Ngai TV. Ithano mũraini wa gatatũ ĩkuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũtandairie kĩroko na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthirĩ o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũciinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Murata wa Ngai.
Mũrata wa Ngai TV. Kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo eki ũru nao nĩmaka
ũhonokio nĩakongania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo eki-ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno onao araika kũu matu-inĩ nĩmakambĩrĩria kũinaina nĩakongania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo eki-ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe Jesu nĩagacoka gũkũ thĩ ĩno kũruta cira na kĩhooto na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio nĩakongania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo eki-ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe nĩakongania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo eki-ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe Imana thutha ũcio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka muguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ
wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru Ngai, wĩ mwega na wĩ mũtugi, we mwene thayũ, we mwene gĩkeno, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai mwagĩrĩru na wĩ Ngai mũigua-tha. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na gũtongorio nĩwe na kũrĩithio nĩwe na kũmenyererwo nĩwe, kũgitĩrwo nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma, Jehova mũthamaki wa thamaki. Iguĩrĩra meciria makwa tha, iguĩrĩra ngoro ĩno yakwa tha, iguĩrĩra mwĩrĩ ũyũ wakwa tha, ũtigithũkanie na mehia na mawaganu ma thĩ, nĩgetha ngatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Iguĩra family yakwa tha, ndanengera na mũtumia wakwa ndungata yaku moko-inĩ maku, ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya gatũrũme, ndamũtigithũkania na ũru wothe na roho wothe Ngai wakwa mwathani wakwa wa kuma kusimu, ngamũtigithũkania na roho wothe wa kĩnyũrũri, kũnyararwo, kũgiywo meciria, Jehova nĩ ndĩmũtigithũkanĩtie naguo, na tondũ nĩ ũhotanaga mũhotanĩre, na ndũgamĩte na kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 35 atĩ gariũrana na arĩa maragariũrana na ithuĩ Mwathani, ũgariũrane na arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana na ndungata na ngombo ya wĩra waku, no mũhotanĩre, no mũhe thayũ, ona mũhe meciria mega. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Hotanĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya tũgomanĩte na aya tũgomanaga, na aya matuĩte matua kũrũgama wega-inĩ waku, na aya matuĩte matua kũrũgama kiugo-inĩ gĩaku, na aya matuĩte matua kũigua mũgambo waku na kũwathĩkĩra. Methwo irabu-inĩ matikuonekana aya, methwo mĩcemanio-inĩ ĩtaratĩithia Ngai, maruga-inĩ ma nyĩmbo iria itagĩrĩire, aya matikuonekana na tũtikuonekana, no metherwo kiugo-inĩ gĩaku nĩ mekuonekana. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ megũtegwo mĩario, no wĩ Ngai, ona manyitĩkana, ona twanyitĩkana, tũkũnyitĩkana nĩ tondũ wĩ Ngai, na nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Tũtikwaga kwaria kiugo gĩaku, tũtikwaga kwaria mũgambo waku, nĩ tondũ wa kũguoyohio nĩ thĩ. Wĩ Ngai ũhotanaga na wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngari ĩrĩa tũingĩrĩtie nĩ yaku, wĩgocithie. We nĩwe ndereba, we nĩwe maũndũ mothe, na nĩwe ũtũkuĩte. Ndũngĩreka tũrike marima-inĩ, ndũngĩreka tũkinye mĩigua-inĩ, ndũngĩreka tũkinye mũiyũro-inĩ wa maĩ, tondũ nĩwe ndereba witũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Media Limited, na ndakĩhitha guoko-inĩ gwaku. Thũ itirakoma, no wĩ Ngai. Mũthamaki wa thamaki, wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Wĩra ũyũ nĩwe twanengera. Arahũra itugĩ cia gũgũthaitha, arahũra aruti magongona, arahũra andũ arĩa magwĩtigĩrĩte na makwendete, mamomore magongona mothe mohoi wa mĩhianano, matharie mĩako yothe ĩrakwo nĩ Saitani, na matharie mĩako yothe ĩrakwo nĩ ndamathia igũrũ rĩa kiugo gĩaku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, tũiguĩrĩre tha ithuĩ ta kĩgongona gĩa Theophilus, no tũhe hinya, no tũhotithie, na makĩria ũtũhe ũũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we. Mĩarĩrie-inĩ itũ mũthamaki wa thamaki, reke tũkũgocithie, tũgũtĩithie na tũkwambararithie nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ njũĩ mũrĩithi mwega nĩ ruo, nĩ thĩna na nĩ ũru gũkĩrĩra na kuorota wĩra waku, no thĩ ndĩramaka, arĩa meigweta matiramaka, arĩa me ngumo matiramaka, arĩa mena hinya matiramaka, nĩ tondũ tuko katika hali ya utawala wa Shetani. Na nĩ thengiũ nĩ tondũ Saitani nĩ ohoretwo, akoima irima rĩtarĩ gĩturi, no horirwo tene, na arorete kũrĩkĩrĩria nuthu ya ihinda, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma ũgĩre kanitha,
na tondu ni uri tha na ni uri hinya wigocithie Ngai. Aria mari aku ni matuite matua mega na marumu kwaga kuinaina. Aria kuyumba yumba ni taria macokire hindi ya Gideoni. Ni tuonete uguo Mwathani, ti theru kiugo giaku gitiehingicaga. Kiugo giaku gutiri hindi gicenjagia ona kana gikagaruruka. Wa andu mabururukire maigua ni Gideoni uraria, ni Gideoni uretana. Ngai kigongona kiama makiumururuka andu 32,000. Ngai ukimwariria na mugambo munene ukimwira andu acio ni aingi. Mundu wa kuguoyoha, mundu hikanetie no tahikanetie, mundu ina ciana no tari ciana, mundu ukuguoyoha. Gideoni akianirira macoke. Macokire andu 22,000. Jehova matigarire andu 10,000. Ukira ndungata yaku mundu gwitwo Gideoni ati ona riu andu aya no aingi magiikio kigeranio-ini. Aria mahitukire hari andu 10,000 muthamaki ni aria wendete na aria thurite no kamura mahitukire o andu 300. Tuteithie kuhituka kigeranio, tuteithie Ngai kigongona kia matu-ini, no turubirire no tuhotanire maundu-ini mothe. Na tondu ni uri hinya no hoti, kigongona giki Mwathani, twi muoyo kana tutari muoyo, gigutura gikwambararitie na gikugocithitie na gigutiithitie. Twi kuo kana tutari kuo, twiho kana tutari ho, tukiritio kana tutakiritio, tugitwirio miario kana tutegutwirio, gigutungata Ngai mutura muoyo. Na tondu ni uri hoti wigocithie na wira waku. Theria meciria ma andu aya no maiyuriririe na roho waku mutheru. Umamenyithie no monie mahinda maria turi, mataukwo ni mahinda maria turi, mataukwo ni mahinda na mathaa. Tondu kiugo kiratwirire thiini wa ibuku ria Jeremia ati ndirahugi, thungururu na cucu wa njoka na murwaru ni mamenyaga mahinda mao ma guthama. Nyoni ici ni imenyaga mahinda macio ma guthama. Ati no andu a Ngai tutirarumburia kirira kia Jehova, tutirataukwo ni mahinda wega, tutirataukwo ni mathaa wega. Angi ni manyititwo migwate ni mbeca ciao, angi ni manyititwo migwate ni ngumo yao, angi ni manyititwo migwate ni mawira, magatwika ngombo ya mawira mathi maria meguthira na maria mekuinamanio. No kiugo giki gitingiinamana. Nindagutia muno we Ngai wa iguru, nindakugoca we Mulungu mwene hinya wothe. Ni thengio ni tondu wa utuku wa umuthi, ndumiriri iria wikirite matu-ini makwa ati wi ngari-ini ino, we niwe ndereba ngari-ini ino. Ni njitireire kuona kuria gutukinyia, ni njitireire kuona igitumiriria wega-ini mwingi, ni njitireire kuona Ngai turi na thayu ona riria turi njui-ini, ni njitireire kuigua thayu mwingi umanite na kuriwe ona riria turi mwaki-ini, ni njitireire kuigua kuhotanirwo ona riria thitango ikwambiriria na tugukorwo thitango-ini. Roho waku ni mutheru na ndacenjagia kana akagaruruka. Riri ti ihinda ria kwiyaririria, riri ti ihinda ria gutetera, ria gwitetera, riri ni ihinda ria kwaria mugambo waku we Ngai wa iguru. Jehova, ndugacenjie thauti citu ni tondu wa guoya, ndugacenjie mimero itu ing'are ni tondu wa guoya. Reke hinya no rume waku iria waciraga nacio kwa Pilato, Jehova, ndwacenjirie thauti. Mulungu ndacenjirie thauti, ndacenjirie mumero wake wa kwaria. Ndaiguire guoya ni Pilato,
ndaiguire guoya nĩ Herode, ndaiguire guoya nĩ mũthamaki Nero na athamaki arĩa angĩ. Aririe arĩ na ũrũme na ũcamba na akĩarĩrĩria ũthamaki wa Kaisari Augusto. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki. Tũtikũnyitwo karakara, andũ aku matikũnyitwo karakara, nĩgetha matikahote kumũkania mũgambo wa kuga Jesu nĩ mwathani. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Jehova ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa makwĩhokete. Ndahoera ngoro cia andũ arĩa makwendete. Ndanengerana andũ arĩa moimĩranĩtie ngoro nawe na arĩa matuĩte matua kũrũgama moko-inĩ maku. Jehova marathime no twarane hamwe nao. Ibuku-inĩ rĩa James rĩarĩtie ũhoro wa ariũ a ithe witũ atĩ mũtikae gũikara mwĩrigĩtwo na mũtekũmenya nĩ ũrĩa gũtariĩ. Na koiga ũndũ wothe mũndũ enaguo, gũtirĩ ũndũ mũndũ angĩamũkĩra atahereirwo igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ariũ na arĩ a ithe witũ, Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega. Ngai witũ aromũhotanĩra. Ngai witũ arotũma mũtaũkwo na mũkuũke, mũmenye na mwende ũthamaki wa Ngai. Mũtikae gwĩtigĩra, mũtikae kũgwatwo nĩ guoya mũnene. Ũmĩrĩriai ngoro na meciria, nĩ tondũ mwene wĩra arĩ hamwe na ithuĩ. Twahoya ũtwarane na ithuĩ Ngai, twahoya ũtũiguĩrĩre tha Ngai. Githĩ tiwe warĩ na Mikaya wa Imura? Githĩ tiwe waririe ũkiuga kanitha nĩ igwĩkĩrwo gĩkabũ-inĩ kĩmwe? Githĩ tiwe ũguũragia maũndũ marĩa me hitho-inĩ? Githĩ towe ũtũguũrĩirie na ũkaguũrĩria nginya na ndungata na ngombe ya wĩra waku Reverend Rachel ũhoro wa gũtuĩrio mĩario na ĩgatuĩrwo na ĩgacario na ĩkoneka? Wĩ Ngai, na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Na mahonoka makwĩrirĩra Mwathani, mohere nĩ tondũ matiramenya njĩra iria magerete ũrĩa itariĩ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, iguĩrĩra ciana nyinyi tha, iguĩrĩra atumia akũrũ tha, iguĩrĩra athuri akũrũ tha, iguĩrĩra atumia gatagatĩ-inĩ na anake gatagatĩ-inĩ na athuri gatagatĩ-inĩ, arĩa mangĩhota kũrũgama itĩna rĩa rĩikia rĩa mĩguĩ. Jehova, tondũ mangĩguoyoha matingĩhota gũikia mĩguĩ ya kũhunjia kiugo kĩa Ngai, na ndũkareke mahunjie marĩohe, ndũkareke tũtungate tũrĩohe. Wĩ Ngai, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, wĩgocithie mũrĩithi mwega. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ririkana niĩ ndĩ mũndũ mwĩhia, mũndũ wĩna mawaganu maingĩ, mũndũ ũngĩthitangĩrwo maũndũ maingĩ, no ndĩroiga wĩ Ngai. Wathe wakwa, wonja wakwa, ũrimũ wakwa, ũru wakwa, ndũkũgiria nyambararia rĩtwa rĩa Ngai ũrĩa wanjĩtire. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, wĩgocithie Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ kwaria tũraria nawe tũthikĩrĩrie, tũgĩkũhe mabataro na merirĩria ma ngoro citũ. Nĩ twetereire ũhotanĩre kiugo gĩkĩ, nĩ twetereire ũhotanĩre wĩra waku, nĩ twetereire mũthamaki wa thamaki. Ũgariũrane na ũng'aũranie ũthamaki wothe wa nduma.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ njũĩ tũrigicĩirio nĩ aira aingĩ, angĩ metĩkĩtie na angĩ matetĩkĩtie, angĩ metereire kuona ũrĩa kũngĩikara na ũrĩa gũgaikara na ũrĩa gũgũkorwo. Othe nĩ akuĩrĩre mũtharaba-inĩ. Mũteng'erio na mũteng'erania othe nĩ aku na nĩ makuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra tondũ hatirĩ mũndũ ũtaitĩire thakame. Nĩ kwĩrigithia twĩrigithagia ũhoro wa thakame theru ya Gatũrũme. Ndũkareke tũrigwo nĩyo ũrĩa ĩtariĩ. Reke thakame ĩno ĩrute wĩra, ĩno ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, ĩno ĩtarĩ hĩndĩ ĩtoragio nĩ ndamathia, ĩno thakame ĩtarĩ hĩndĩ ĩtoragio nĩ Saitani, ĩno ndĩrĩ hĩndĩ ĩtoragio nĩ mũcukani. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrwambarara mũno. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio. Ndetie ũgitĩri mwega ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ndetie ũgitĩri mwega harĩ nyũmba yakwa, harĩ kanitha waku, ona harĩ kĩgongona gĩkĩ gĩa TV. Ndetia ũgitĩri waku ũrĩa Ngai kĩgongona kĩama umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ndagũthaitha ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ona rũgendo rwa ritũha wĩho nĩ rũhũthaga, kwagĩa makũmbĩ na huho nĩ ũcihoreragia. Ũguo wĩ Ngai. Ndahitha ndungata ici na ngombo ici moko-inĩ maku, ngamatheria na ngamamũra mũno na thakame ya Gatũrũme. Ngai ĩtĩkĩria andũ aya magũtungate na manaroho. Harũrũkĩria andũ aya wendo wa magegania, reke ũtugi waku wonekane. Paulo akĩrũgama akiuga andũ aya matikora, no merikabu na indo no ciũre. Andũ aya matikũra, andũ aya nĩ aku, me moko-inĩ maku. Ona niĩ ndoiga andũ aya matikora, nĩ ũthamaki wa igũrũ, nĩ ũthamaki wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Atumia aya matikũra, athuri aya matikũra, anake na airĩtu na ciana nyinyi matikũra. Aya nĩ a ũthamaki wa Ngai, nĩ a ũthamaki ũrĩa ũrathamaka thĩ ĩno yothe na ũgathamaka igũrũ. Ũthamaki wa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũthamaki wa thĩ nĩ ũrĩthira, thĩ ĩno nĩ ĩrĩkũnjwo irũa, no kiugo gĩaku na arĩa marĩ thĩinĩ wakĩo, kũrĩa arĩa metĩkagĩra gũtongorio nĩkĩo na kũrutwo nĩkĩo na gũthomithio nĩkĩo, matiĩthira. Nĩ magatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Wĩ Ngai nĩ ndakwambararia mũno, wĩ Ngai nĩ ndagũtũgĩria mũno, wĩ Ngai ũiguaga. Rekereria hinya waku wa ũgitĩri, rekereria araika me mĩtũkĩ mahinda-inĩ maya, arĩa magitagĩra andũ aku, arĩa marũagĩrĩra kiugo gĩaku. Jesu mũthamaki wa thamaki, arĩa makinyagia ndũmĩrĩri iria cio, ndũmĩrĩri iria ciumĩte guoko-inĩ kwa Ngai, ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ thengio Mwathani tondũ twĩciragia meciria ma thayũ. Nĩ thengio Ngai witũ. Niĩ ndeiga moko-inĩ maku, o ũrĩa ũngĩona kwagĩrĩire Mwathani wĩgocithie naguo. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen.
ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwambũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babuloni magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga
ene amaruta ukomboini mabate ururi waria me muoyo uri irathimo kigongona gitumaga andu moime ukomboini riria makaira Ngai mamung'etheire kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Kubathi ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba wa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũmbi Adamu na wa erĩ marĩkia kwĩonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũmbi athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũmbi athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũmbi nake na iretu ona tũkenge mwarĩkia tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũmbi ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesũ nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũũre makirĩrĩirie Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũmbi cia matũũrire meko rĩmwe tondũ othe nĩ
meninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make, magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie, tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ndatiga nginya thimũ. Ngai witũ amũrathime mũno, na Ngai witũ amwĩke maũndũ mothe mega motugi, na Ngai witũ amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Nĩ njũĩ mwĩna thayũ, na nĩ njũĩ mwĩna gĩkeno kĩa Ngai, na mwĩna hinya wa Ngai, na nĩ mwĩhokete Ngai. Nina niĩ ndĩna thayũ wa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngakorwo na gĩkeno kĩa Ngai, na ngakorwo na hinya wa Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe, itekũnoga, itegũkua ngoro, itarĩ ũndũ ũngĩ ndĩrĩgĩrĩire tiga gũikara harĩ Jesũ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. O harĩa ũrĩ, bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, itũũra-inĩ rĩrĩa ũrĩ, state-inĩ ĩrĩa ũrĩ, ũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, ona ũrĩ kũrĩa ũrĩ, Ngai witũ arokũrathima mũno, na agwĩke wega, na ũhotani wa Ngai witũ wonekane igũrũ rĩaku, na hinya wa Ngai witũ wonekane igũrũ rĩaku. Na nĩtũkũhoya nĩgetha tũthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Danieli, harĩa tũkinyĩtie Danieli 5, harĩa thĩinĩ wa raini ya 18. Tũthiĩ na mbere nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai witũ arenda, na ũrĩa ibuku rĩa Danieli rĩroiga, na nĩgetha tũhote gũtaũkwo nĩ mahinda marĩa tũrĩ na mahinda marĩa tũratũũra, na hinya wa Ngai witũ ũrĩa ũtariĩ. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwega na wĩ mũigua tha, na Ngai nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno, rĩĩtwa rĩaku rĩrombarara mũno, na rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya mũingĩ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Hinya wothe nĩ waku, na ũtũũrania wothe nĩ waku. Nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtũhonokia, nĩ thengiũ nĩ gũtũthuura na gũtwamũra, nĩ thengiũ nĩ gũtũnyita guoko,
na nĩ thengio nĩ tondũ wa kũrĩa guothe ũtũrutĩte ũgatukinyia haha ũtũkinyĩtie. Jehova, roho wothe wa gũcokana thutha nĩ tũũregete, roho wothe ũtarĩ wa gũgũtĩithia nĩ tũũregete, roho wothe wa ikuũ ũrĩa ũikagio nĩ thũ nĩ twaũcokia na kũrĩ cio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kĩrĩa kĩohetwo gitũ gĩtingĩoheka, kĩrĩa kĩnyitĩtwo mĩgwate gitũ gĩtingĩnyitĩka, na Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũrũĩte mbara citũ. Tweiga moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe Mwathani, tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno witũ, na we nĩwe hinya witũ, na we nĩwe mwĩhoko witũ. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya. Twĩ harĩwe Jesũ kĩgongona gĩtheru, twĩ harĩwe Jesũ kĩgongona kĩa ma. Wĩhokeku wothe nĩ waku na hinya wothe nĩ waku. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa wiki ĩno, twĩ moko-inĩ maku tũkĩenda gũtongorio nĩwe, tũkĩenda kũrĩithio nĩwe, ona tũkĩenda kũmenyererwo nĩwe. Roho wa ũũgĩ nĩwe ũtũheaga, roho wa ũgitĩri nĩwe ũtũheaga, roho wa kũhonania nĩwe ũrekagĩrĩria, nĩwe ũhonagia andũ aku, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Hinya na ũmenyo nĩwe ũtũheaga, ũtorania nĩwe ũtũheaga. Nĩ thengio nĩ tondũ thũ itũ tũbangĩire wega, no we nĩ ũtũbangĩire wega, na tondũ nĩwe mũhotani ũguo tũtingĩmakio nĩ thũ. Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno, rĩĩtwa rĩaku rĩrwoneneha mũno. We nĩwe ũhoti witũ, na we nĩwe hinya witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Rũgendo rũrũ ndirĩ na mwaro kana gĩkeno ndĩmbarĩ-inĩ, na niĩ nĩnjũĩ mwĩhoko wakwa, gĩkeno gĩakwa nĩ Mwathani. Mathĩna mothe na mbara ciothe nĩnjũĩ wega ndahotana, mũthenya wakwa wa kũhurũka ndigacoka kũririkana. Kĩrĩa wĩnakĩo ngoro-inĩ yaku nĩũhonokio, ndũkanerigwo nawe rigwo, hingo igai nĩũkarĩra. Mũthenya mwerũ cia twetereire Jesũ agĩcoka na ũthamaki, wĩtĩkĩra tono nene wa ithe, ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra. Nĩtũkinyĩte harĩa hatheru gacũmbĩrĩ-inĩ ga kĩrĩma, wĩrorere imaũthĩ ma andũ nĩmerekeire gũcirithio. Rũgama wega ngwatanĩro-inĩ nĩũkahotana he Mwathani, mũciĩ mũtheru na ngwatanĩro na wendo mũingĩ kũu igũrũ. Andũ arĩa mahotanĩte rũgendo-inĩ
marũgamĩte na nguo njerũ na thũmbĩ ciao cionokio magĩtua cira hamwe na Jesũ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki hĩndĩ ĩyo nake Roho Mũtheru nĩrĩake goca na ũhonokio nĩakoiga andũ arĩa mahotanĩte maikarĩre itĩ cia ũthamaki nao araika marigicĩire makĩuraga mĩtũrirũ na tũrumbeta na inanda nyingĩ magĩkenerera mũthamaki mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki ũcio ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai amũrathime na mwĩke wega ariũ na ithe witũ tũtiriganĩte haha mĩtambo-inĩ ĩno no mahinda na mathaa nĩ ma Ngai witũ na ndagĩka ĩrĩa tuona kana ithaa rĩrĩa tuona tũkera Ngai nĩ thengio na tũkera Ngai nĩ arĩ hinya ona nĩ arĩ ũhoti. Ngakena nĩ kũmenya thaa ici na ndagĩka-inĩ ĩno twĩ guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Ngai nĩ atũhotanĩire na Ngai ũrĩa we. Tũtirĩ hĩndĩ tũrĩgoca ngai cia thĩ, tũtirĩ hĩndĩ tũrĩinamĩrĩra mĩhianano, tũtirĩ hĩndĩ tũrĩhoya Ngai itaiguaga, Ngai itaragia. Tũkũhoya Ngai ũrĩa ũiguaga na Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ manene ũtũũro-inĩ witũ. Ũtũũrĩte atĩa we rĩrĩa twĩrĩganĩte nawe mahũa-inĩ ma rũcinĩ na mahũa-inĩ ma hwaĩ-inĩ? Ngai witũ niĩ nĩamenyereire na Ngai akahotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Ũru no mũingĩ ũkoraga andũ arĩa athingu na mbara no nyingĩ ikoraga andũ arĩa Ngai endete. Maũru nĩ maingĩ no Ngai witũ nĩ atũhotanagĩra. Ũru ũrĩa ũgũkorete ihinda rĩu twĩrĩganĩte, mbara iria igũkorete ihinda rĩu twĩrĩganĩte, Ngai witũ arokũhotanĩra na Ngai witũ arogwĩka maũndũ mega. Niĩ Ngai nĩ ahotanĩire akandigithũkania na maũndũ mothe moru, akandigithũkania na ikuũ, akandigithũkania na mĩtego ĩrĩa yothe ĩtegetwo nĩ thũ yothe. Ngai akamĩguũria na tũkahota kũmĩrũga na ngahota kũmĩrũga nĩ tondũ wa kũhotanĩrwo nĩ Ngai. Nĩ wega kũgĩaga na ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ mothe marĩa marĩ mbere yaku. Hinya wa gũtoorania umaga kũrĩ Jesũ witũ, hinya wa gũtoorania umaga kũrĩ Mwathani witũ Jesũ Kristo, na wĩhokeku wa Ngai witũ ũkoragwo ũrĩ igũrũ mũno na Ngai witũ nĩ mũtugi mũno. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma nawe ibuku rĩa Danieli na nĩ njũĩ rĩtiriganĩire na ndũriganĩirwo nĩ kũrĩa tũkinyĩte, na ndũkae kũragwo nĩ hinya, na nĩ njũĩ kũrĩ o maũndũ tũrabangabanga hapa na pale, na maũndũ mothe nĩ njũĩ no megũka wega nĩgetha wĩra wa Ngai witũ ũgacĩre na Ngai nĩ mwĩhokeku. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 5 na twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 5 rĩ, no nyende tũingĩre harĩa kamũra-inĩ ga 19 na twarie kiugo ũhoro wa gwĩtigĩra. Gwĩtigĩra gatagatĩ-inĩ ga ũtũũro-inĩ witũ o mũndũ nĩ kũrĩ ũndũ ũrĩa etigĩrĩte. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ wĩtigĩraga ndũkanae gũgũkora? Nĩ ũndũ ũrĩkũ wĩtigĩraga ndũkanae gũgũkora? Guoya. Gwĩtigĩra, ndaria ũhoro wa gwĩtigĩra. Kiugo kĩa Ngai kiugaga guoya nĩ iherithia. Guoya nĩ iherithia. Na nĩ njũĩ wanakorwo na guoya wa ũndũ wa mũthemba o wothe, na ũndũ ũcio nĩguo wacokire gũkũnyita. Kiugo kĩa Ngai gĩkĩhinga
na guoya ndwagũthirire. Ari na rĩire witũ, maũndũ marĩa mothe mũndũ etigagĩra matikamũkore nĩ ũgwati, tondũ nĩmo mamũkoraga. Na nĩngwenda twarie ũhoro wa gwĩtigĩra kana guoya. Tondũ andũ manetigĩra mũndũ, andũ manetigĩra mĩrimũ, andũ manetigĩra gũthĩna, kũthire kiugo kĩu. Na nĩ kũrĩ andũ metigĩrĩte kũrumwo mũno, na kũrĩ andũ metigĩrĩte ũhoro wa Ngai mũno. Andũ arĩa metagwo diviners matitigagĩra ũhoro wa Ngai, matitigĩrĩte Ngai, na nĩ mahenanagia. Tarĩu harĩ ũmwe ndathire ngĩra ũrĩa bangĩte last week Wednesday, akiuga Ngai aramwarĩirie, Ngai aranjarĩirie ndigeke ona nona, Ngai aranjarĩirie ndikarĩe kĩna na kĩna, Ngai aranjarĩirie ndigathiĩ kũna na kũna, no ũgakira. We ndiũĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ wĩtigĩrĩte. Kiugo gwĩtigĩra. Mũthamaki Nebukadinezaru nĩetigĩrĩtwo, na ndĩrarĩrĩria ndĩrona 75% ya akristiano mahoyagĩra andũ ũũru. Nacio mahoyagĩra andũ ũũru nĩo makoragwo magĩthikĩrĩrio mũno. Na ũndũ ũrĩa niĩ ndĩtigĩrĩte nĩ mũndũ ũrahenania Ngai nĩ aria. Niĩ ndĩtigĩrĩte ũndũ ũcio, no ũndũ ũcio nĩo ndũnganaga nao. Te Ngai nĩ aria, Ngai nĩ oiga. Bwana asifiwe sana. Ũtungata-inĩ wa Ngai nĩ kũrĩ ũthamaki wĩtigagĩrwo. Na Paulo akĩaria akiuga, Paulo mũndũ wa Ngai, mũtũmwo mũnene, atĩ andũ arĩa mamũgĩtĩire hinya rũgendo-inĩ nĩ andũ arĩa metuaga ariũ na arĩ a Ithe witũ na tio. Andũ acio nĩ agwĩtigĩrwo, tondũ ũtarĩ na roho wa gũkũũrana ndũngĩmakũũrana. Jesũ kĩgongona kĩa ma, kĩgongona gĩtheru. Andũ a gwĩtigĩrwo ũthamaki-inĩ waku nĩ arĩkũ? Andũ a gwĩtigĩrwo kĩgongona-inĩ gĩaku nĩ arĩkũ? Ũmũthĩ ũyũ ti andũ arĩa ahoi Ngai. Ũmũthĩ ona ti andũ arĩa aruti wĩra hamwe na Kristo. Arĩa me maheni-inĩ nĩ andũ a gwĩtigĩrwo, tondũ nĩo mahĩtithĩtie andũ njĩra ya muoyo. Nĩo mahĩtithĩtie andũ njĩra ya muoyo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Paulo akĩaria akiuga ũhoro wa andũ arĩa mamũgĩtĩire hinya. Nĩ andũ arĩa metuaga. Gwĩtua rĩ, andũ arĩa metuaga ariũ a Ithe witũ na tio. Angĩ magetua arĩ a Ithe witũ na tio. Acio nĩ andũ arĩa magĩtĩire mũtũmwo Paulo hinya. Roho wa gwĩtua nĩ roho wa maheni. Ndĩrarĩrĩria roho wa gwĩtigĩra nĩ mwarie mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai, no tũtiwaragia tũikarĩte thĩ tũhoreire. Bwana asifiwe sana. Na nĩtũkwaria ũhoro
wa gwĩtigĩra na njĩra hũthũ kana na njĩra nditũ ũrĩa Ngai egũtũteithia, tondũ andũ nĩ mahenanĩtie na wĩra ũyũ. Andũ nĩ metigĩrĩtwo wĩra-inĩ ũyũ. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Danieli 5:19, nake tondũ wa ũnene ũcio ahetwo, andũ a nduka ciothe na a ndũrĩrĩ ciothe na a mĩario yothe makainainaga mbere yake na makamwĩtigĩra. Ũcio nĩ mũthamaki, tondũ nĩ ũragithagia o arĩa angĩenda kũragithia na arĩa angĩenda gũtũũria muoyo akamatũũria, ona ningĩ akanenehia arĩa angĩenda kũnenehia na akanyihia arĩa angĩenda kũnyihia. Mwathani mũrĩithi mwega arotũiguĩrĩra tha. Mũthamaki wahetwo hinya nĩ Ngai. Danieli ũririkane haha nĩ ũira ararutirwo. Bwana asifiwe sana. Danieli haha umenye nĩ ũira ararutĩra mũriũ wa Nebukadnezaru. Cokia kiugo kĩu thĩinĩ wa Akorinitho nĩgetha tũgĩthome. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ nĩgetha tũnyitithanie thĩinĩ wa 2 Corinthians chapter 11 verse 26, atĩ ndanathiĩ ng'endo nyingĩ na nĩ kaingĩ ndanona ũgwati ngĩringa njũĩ, na ũgwati wa ũtunyani, na ũgwati wa andũ a rũrĩrĩ rwitũ, na ũgwati wa andũ arĩa matarĩ Ayahudi, na ngakĩona ũgwati matũũra-inĩ, ona werũ-inĩ, ona iria-inĩ, na ningĩ ũgwati wa andũ arĩa mahenanagia atĩ nĩ ariũ a ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Tamaka kiugo gĩkĩ gĩa 2 Corinthians chapter 11 verse 26. Nothikĩrĩrie wega nyendo iria mũrũ ithe witũ Paulo anatuĩkania, ũhoro wa gwĩtigĩra na ũhoro wa kũhenania. Atĩ ndanathiĩ ng'endo nyingĩ na nĩ kaingĩ ndanona ũgwati ngĩringa njũĩ, na ũgwati wa atunyani, na ũgwati wa andũ a rũrĩrĩ rwitũ, rũrĩrĩ rwao nĩrĩo ũgwati thĩinĩ wao, na ũgwati wa andũ arĩa matarĩ Ayahudi, na ngakĩona ũgwati matũũra-inĩ, ona werũ-inĩ, ona iria-inĩ, na ningĩ ũgwati wa andũ arĩa mahenanagia atĩ nĩ ariũ a ithe witũ na tio. Andũ aya nĩ agwĩtigĩrwo. Mũndũ ũrahenania nĩ mũnabii, nĩ wa gwĩtigĩrwo. Mũndũ ũrahenania nĩ mũtungatĩri, nĩ wa gwĩtigĩrwo. Mũndũ ũrahenania nĩ arĩrio nĩ Ngai, nĩ wa gwĩtigĩrwo. Ũcio nĩ ũgwati mũrũ wa ithe witũ Paulo onire. Bwana asifiwe sana. Na nĩ thĩna arĩire, na nĩ atarĩirie wega thĩinĩ wa Akorinitho ĩyo wa kerĩ. Ngĩenda kuuga atĩrĩrĩ ariũ na ithe witũ, tekĩra 24, tekĩra Akorinitho wa kerĩ 24. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngĩenda kuuga atĩrĩrĩ ariũ na ithe witũ, ũhoro wa gwĩtigĩrwo thĩ ĩno. Bwana asifiwe sana. Nĩ gwĩtigĩrwo anabii a mathara, tondũ mathũkĩtie wĩra wa Ngai. Tarora ng'endo cia Paulo, ruo rũrĩa arĩaga, atĩ ndanahũrwo na kĩboko, ndamakagio nĩ kũhũrwo na iboko. Mahinda matano nĩ Ayahudi, o ihinda iboko 40 tiga kĩmwe, ũguo hũragwo iboko 39. Na tondũ iboko icio ciĩ njaga ikoragwo ciohetwo, nĩ ngũkuonia ũrĩa iboko icio ikoragwo ihana. Raini ya 25 koiga atĩ ndanahũrwo na thanju gatatũ, na ngĩhũrwo na mahiga rĩmwe iria-inĩ, marikabu iria ciandwaraga ciehire gatatũ, na kwĩ hĩndĩ ndararire iria-inĩ na ngĩroka gũtinda okuo. Nĩ mbara, nĩ gũtungio mbara. Na maũndũ maya mothe mũrũ ithe witũ Paulo ndametigĩrire.
Ũndũ ũrĩa onire wĩ hinya nĩ andũ arĩa mahenanagia nĩ ariũ a ithe witũ na tio. Andũ arĩa mahenanagia atĩ nĩ ariũ a ithe witũ nĩ ũgwati. Andũ arĩa mahenanagia nĩ ndungata na ngombo cia Ngai na nĩ gũtũmwo matũmĩtwo nĩ Mwathani nĩ ũgwati. Niĩ mweri ũyũ ti mũthiru ngĩigua mũndũ ũmwe akĩhenania mĩtambo-inĩ atĩ Ngai amwĩra ndagathiĩ kũndũ fulani. Na hĩndĩ ĩyo nĩ niĩ ndĩmwĩrĩte nĩngeka ũndũ mũnene mũno, no ndarenda muonwo hamwe. Ngĩigua ruo ngoro no ngĩkira, ngĩrigwo nĩ ũndũ ũrĩkũ batiĩ nĩ gwĩtigĩra mũno ta mũndũ wa Ngai. Nĩ ũndũ ũrĩkũ batiĩ nĩ gũkũrana mũno. Ngĩona twĩna thĩna tondũ maheni nĩ mathikĩrĩirio mũno thĩ. Thĩno ya Ngai maheni nĩ mathikĩrĩirio mũno. Thĩno ya Ngai maheni nĩ mathikĩrĩirio mũno ariũ na ithe witũ. Na nĩ ũgwati kũhenania. Ũndũ ũcio ũkĩnjĩkĩra guoya. Ngĩona ona ũngĩgeria gũtuĩria maheni ma mũndũ ũyũ henanagia nĩ mũriũ wa ithe witũ, nĩ mũrũ wa ithe witũ, ndũngĩmakũrana. Ngĩra Ngai andeithie mũno na ngĩra Ngai ahe ũũgĩ mũingĩ mũno ndute andũ ũhoro wa maheni na ndanakĩwaria na ũhoro wa gwĩtigĩra. Ndonire arĩ Ndamathia yahĩa 7. Ndonire arĩ ruo kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ndonire arĩ thĩna. Ũndũ ũcio ũkĩnguoyohia mũno. Ngĩona nĩ hagĩrĩire ariũ na ithe witũ Ngai atũhe roho wa gũkũranaga nginya ũnabii wa maheni wĩ thĩinĩ mũno, tondũ mũndũ kũhenania na ũhoro wa Ngai ndũngĩmũtaũkwo. Na roho wa divination nĩ wĩhithĩte mũno no kahonoka mũno, no nĩ roho mũrũrũ ta nyongo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Mũndũ ũyũ mũthamaki ũyũ nĩ etigĩrĩtwo Nebukadnezari, nĩguo Danieli aratarĩria mũriũ. Na andũ maiguaga agwetwo akainaina. Niĩ ndirerire Ngai ndikũmakio nĩ ũthamaki gũthũka, ndikũmakio nĩ ũragani, ndikũmakio nĩ rũrĩrĩ rwitũ kũhoya mĩhianano, no nĩ ndamaka na nĩ ndetigĩra arĩa mahenanagia na ũhoro wa ma. Maheni. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. We nĩkĩ wĩtigĩrĩte mũno? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio wetigĩrĩte na nĩguo wacokire gũgũkora? Nĩ ũndũ ũrĩkũ wetigĩrĩte na nĩguo wacokire gũtũngana naguo? Nĩ ũndũ ũrĩkũ wetigĩrĩte na nĩguo wacokire kuona? Nĩ ũndũ ũrĩkũ wetigĩrire na nĩguo wacokire gũgũkora nginya gwaku nyũmba? Andũ nĩ metigĩrĩte maũndũ matiganĩte. Nĩ kũrĩ andũ mametigĩra macira igoti-inĩ, no gwĩkora kaũndũ gekĩka kanini wekora wĩna cira igoti-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ metigĩrĩte kũingĩra borithi, no nĩ wekorire hatĩka-inĩ ya gũkorwo nĩ wakora wĩna kesi borithi. Bwana asifiwe sana. Nĩ wetigĩrĩte hihi ũndũ o wa mũthemba o wothe, no ũgĩkora we
Ũndũ ũcio nĩguo wagũcokire gũgũkora na nĩguo wacokire gũgũkinyĩrĩra. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, rekei twĩtigĩre arĩa mahenanagia atĩ nĩ ariũ a Ithe witũ. Kei twĩtigĩre andũ acio. Mũndũ gwĩtwo Ayubu, mũgeria kũririkana nĩ Ayubu cigana? Ayubu 3 kwambĩrĩria 25, tekera kuma 21, tekera Ayubu 3 kwambĩrĩria 21. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 3 kwambĩrĩria 21, o arĩa meriragĩria gĩkuũ na gĩtingĩũka. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ makiragwo ũguo makerirĩria gũkua nĩ tondũ wa mĩtandiũko ĩrĩa maragerera thĩinĩ wayo, no gĩkuũ kĩu gĩtingĩũka. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria maũndũ ma gũtũũra muoyo, no matingĩtũũra muoyo. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria maũndũ manene, no maũndũ macio matirĩ moka moko-inĩ mao. Ruo rũrĩa rwakorire mũndũ gwĩtwo Ayubu, eriragĩria o gũthira, na nĩ tũgũcoka twĩkĩre thĩinĩ wa Ayubu 3:2, na makĩenjagĩrĩra mũno ona gũkĩra managĩ marĩa mahitharu. Bwana asifiwe sana. Ruo nĩ rũkinyaga handũ ũkeriragĩria gũthira na ndũrathira. Nĩ kũrĩ andũ matendete gũkua, no nĩkĩ makoraga. Arĩa nĩ makenaga, magakenerũrũka, makaigua wega mũno, makinyĩrĩra mbĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũndũ kĩ ũtheri ũkĩheagwo mũndũ ũrĩirwo nĩ njĩra? Haleluya. Hau nĩho ngwendaga. Nĩ ũndũ kĩ ũtheri ũkĩheagwo mũndũ ũrĩirwo nĩ njĩra? Mũndũ mũhingĩrĩrie nĩ Ngai. Kĩo kĩu nĩkĩo ngwendaga. Na Ngai nĩ mwĩhokeku. Ta wĩcirie atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩirwo nĩ njĩra nĩ ta mũndũ ũhingĩrĩirio nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩrirĩirie njĩra ya ũnabii, no nĩ mũhingĩrĩrie nĩ Ngai, akeingĩria kĩoho-inĩ gĩa kũhenania. Mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũgwati na nĩ mũndũ wa gwĩtigĩrwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ nĩ ũndũ kĩ ũtheri ũkĩheagwo mũndũ ũrĩirwo nĩ njĩra? Mũndũ mũhingĩrĩrie nĩ Ngai. Ta wĩyũrie, ũnabii wa mathara nĩ ũnabii ũkoragwo ũrĩ mũhingĩrĩrie nĩ Ngai, no mũndũ nĩ arawenda. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa gwĩtigĩrwo na gwĩtigithũkania naguo mũno. Ũhoro wa andũ kwarĩrio nĩ Ngai, nĩ ũkoraga andũ maroiga nĩ marĩrio nĩ Ngai, no nĩ ahingĩrĩrie nĩ Ngai. Nĩ ahingĩrĩrie nĩ ũrĩa ũrĩ ũhoti, nĩ ahingĩrĩrie nĩ ũrĩa ũrĩ hinya, na ahingĩrĩrio nĩ Ngai akahenania. Ngai nĩ amwarĩirie, akahenania nĩ ndotire. Na tondũ nĩ mũĩ njĩra ya mũndũ ũcio nĩ iroto, na ithuĩ tũkamwĩtĩkia mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ta wĩcirie kana we wĩ mũhingĩrĩrie nĩ Ngai, tondũ we wĩ mũndũ wa gwĩtigĩrwo. Tondũ kĩrĩndĩ kĩngĩgataũkwo wĩ mũhingĩrĩrie nĩ Ngai nĩ gĩikaraga. Kĩrĩndĩ kĩngĩkamenya ti Ngai ũkwaragĩria kana ũkoragwo agũtũmĩte nĩ gĩtũũraga. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra mũno.
Paul ndamakirio nĩ mbara iria ciothe ahũrirwo iria-inĩ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, amũrĩ ithenya rĩa ndĩirio no gũthũmũka gũkaga ho, na mũraramo wakwa ũitũrũrũkaga o ta maĩ. Amu ndetigĩra ũndũ no rĩo ũkũngorerera, ũndũ ũcio ngũiguĩra guoya, naguo ũnginyagĩrĩra. Ndihotaga kũhorera kana gũkirĩrĩria ona kana kũhurũka, no nĩ gĩtangĩko gĩũkaga. Atĩ ũndũ ũrĩa wetigĩra nĩguo gũkoragĩrĩra. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩguo ndungata ya Ngai Ayubu yaikarire. Atĩ ũndũ ũrĩa etigĩra mũno nĩguo mũkinyagĩrĩra. Niĩ ndĩtigĩrĩte mũndũ wĩ maheni wa kũhenania. Ngai nĩ aria, Ngai nĩ oiga. Nĩ ndĩtigĩrĩte mũno, no ũndũ ũcio no ndĩwonaga maitho-inĩ makwa, no ndĩũiguaga matũ-inĩ makwa. Na no ũkinyagĩrĩra. No ngamenya ũcio nĩ mũndũ mũhingĩrĩrie nĩ Ngai, no nĩwe andũ marenda gũthikĩrĩria. Mũndũ mũhingĩrĩrie nĩ Ngai. Ndanakwĩra ndũkanahenanie na rĩtwa rĩa Ngai, ndũkanatunyana na rĩtwa rĩa Ngai, ndũkanahenanie na rĩtwa rĩa Mwathani, ndũkanatunyana na rĩtwa rĩa Ngai, ndũkanoige Ngai nĩ arakwarĩria ta kwarĩirie. Niĩ nĩ njũĩ kũrĩa andũ maragĩrio. Ndũkanoige wĩ mũtũme ũtarĩ mũtũme. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Tani ndanareherwo ndũmĩrĩri nyingĩ mũno. Nĩ ingĩ ibangagĩrwo wabici, na ingĩ ikoragwo ciumĩte kũrĩ Ngai. Nĩ thengio kwĩ Ngai nĩ kũhe ũũgĩ wa gũtaũkwo. Nĩ iria ciabangĩrwo wabici na iria cioima kwĩ Ngai direct. Ngai nĩ aheaga roho wa gũkũrana. Nĩ kũrĩ ingĩ ibangagĩrwo mũciĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kũrĩ ingĩ ibangagĩrwo igũrũ. Nĩ ndĩtigĩrĩte mũno icio cia kũbangĩrwo nyũmba ya na thĩinĩ na icio cia kũbangĩrwo mawabici. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na icio nocio igũkoraga. He hĩndĩ ĩmwe ndareheirwo ndũmĩrĩri nĩ mũndũ, ngĩona yuma bange wega. Ngĩcoka ihinda ngĩreherwo ndũmĩrĩri nĩ kahĩĩ kanini mũno. Ngĩona hinya wa Ngai wĩ igũrũ rĩa mwana ũcio. Bwana asifiwe sana. Na kambire kũhe Pastor Lucy ndũmĩrĩri ĩyo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na gakĩmĩhe nĩ kũrĩra karĩraga, na nĩ kahĩĩ gatoĩ ũhoro wa kwarĩrio nĩ kĩĩ, o ũrĩa Samueli ambĩrĩirie kwarĩrio nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũkonire nĩ ici yaingĩra kanitha-inĩ, na nĩ megwethaga no matinanyita. Ngĩtũmanĩrwo maita maigana ũna kanitha-inĩ mĩkora na matianyitire. No ĩno ya kũbangĩrwo wabici ũrendwo step aside nĩgetha andũ maathane. Nĩ wega gũkũranaga riboti ya kuma kũrĩ Ngai, ariũ na Ithe witũ. Nĩ wega gũkũranaga ndũmĩrĩri ya kuma kũrĩ Ngai.
na nĩ ciothe ndiri itathikagĩrĩria, nĩ thikagĩrĩria ngakwĩra sawa, nĩ ndaigua, nĩ ngũhoya Ngai andeithie, tondũ ndirĩ ngoro ya gũthinĩkania. Ũndũ ũrĩa ndĩtigĩrĩte mũno noguo ũngoraga, ũndũ ũrĩa nawe wĩtigĩrĩte mũno noguo ũgũkoraga. No nĩ kũrĩ naruo igũrũ rĩa andũ arĩa marahenania ũthamaki-inĩ ũyũ atĩ nĩ aguo. Angĩ makeĩta Ayahudi, angĩ makeĩta Yunani, angĩ makeĩta Kolosai, angĩ makeĩta Danieli. Haleluya! Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngwenda kwaria ũhoro ũyũ wa ũrĩa andũ metigĩrĩte mũthamaki Nebukadinezaru, no wamakinyagĩrĩra. Na nĩ mũriũ ũrerwo na ũraririkanio ũrĩa atariĩ. Kwagwetagwo Nebukadinezaru, andũ makona gĩkuũ. Kuma rĩrĩa anyihirio nĩ Ngai, ũmũthĩ ũkũgwetagwo Nebukadinezaru, andũ makona ndegwa gĩthaka, andũ makona wambũi mũrĩndũ gĩthaka, andũ makona mũrũthi gĩthaka. Ona wagweta Nebukadinezaru kana kanene gakamenya nĩ ũrĩa watuirwo nyamũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na rekei ndĩmwĩre mũtikae gũkoma, tondũ thũ nĩ hĩndĩ ciarahũkĩte cia kĩroho. Maroya mbara ĩmwe magĩikagia, ĩmwe magaikia, mũguo ũmwe magaikia. Mwĩmenyererei thũ cia maroho manyu, mwĩmenyererei Ayahudi acio waigua mahũraga Paulo na iboko. Ahũragwo iboko 40 thengia kĩmwe. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Mwĩmenyagĩrĩrei anabii a Mathara, nĩ Mathayo 7:15. Mwĩmenyagĩrĩrei anabii a Mathara arĩa mokaga kũrĩ inyuĩ mekĩrĩte njũa cia ng'ondu, no thĩinĩ makorokete ta njũi. Mũnabii wothe wa Mathara ũrĩa kwĩraga na kanua tiguo ngoro ĩhana. Mũnabii wothe wa Mathara ũrĩa kwĩraga na kanua tiguo ngoro ĩtariĩ. Ciugo ikoragwo ikĩrũkanĩte na ngoro, ikoragwo ikĩrũkanĩte na ngoro kũndũ kũraihu mũno. Twĩmenyagĩrĩrei anabii a Mathara arĩa mokaga kũrĩ inyuĩ mekĩrĩte, mehumbaga nguo thaka mũno cia njũa cia ng'ondu, mehumbaga njũa thaka mũno cia ng'ondu. We warora nguo ĩrĩa mũndũ ũcio ekĩrĩte, warora ũgemu ũrĩa mũndũ ũcio enaguo, ũkona ũyũ ndangĩhenania, ona ima smart mũno. Ũcio mũndũ oima mũtheru na riri wa Ngai, nĩkĩo mekĩraga njũa cia ng'ondu, tondũ rũa rwĩ goro. Agoka ehumbĩte gatani mũthemba mwega mũno, no thĩinĩ wake akorokete ta njũi. Nĩ mũtũmwo wa ũrĩa mũũru. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na ndimenyaga nĩkĩ gĩtũmaga tũbario andũ arĩa mehumbĩte wega, andũ arĩa mehumbĩte njũa cia ng'ondu, andũ arĩa mehumbĩte gatani mũthemba ũrĩa mwega. Nĩmetĩkagio mũno. Ũmũthĩ gatani mũthemba ũrĩa mwega ona ndũkĩroragwo mũno, ona akorwo nĩ mũgendi no aroragwo. Ũmũthĩ ũkũroragwo ngari nĩ ya mbeca cigana, mũndũ ũcio nĩ mũrathime kana ti mũrathime. Icio no mĩthemba ĩmwe ya gatani mũthemba ũrĩa mwega. Iyo no mĩkĩrĩre ya njũa cia ng'ondu
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩhunjio nĩ kĩaigirwo lebo-inĩ ya gũthimwo na mbeca. Ũtungata wa Ngai nĩ waigirwo lebo-inĩ ya gũthimwo na fedha na dhahabu. Na kiugo kĩu ũnyite. Na koni ũranjigua. Nĩ twakinyithie wĩra wa Mwathani lebo-inĩ ya gũthimagĩrwo fedha na dhahabu, masiringi na manoti, madola na mayuro na mapound. Hau nĩho tukinyĩtie kanitha wa Mwathani. Hau nĩho tukinyĩtie kanitha wa ũrĩa ũrĩ hoti. Ti kanitha ũramenyekana kana kwĩna Ngai kũringana na ũrĩa wĩ mũtongu. No ũguo tiguo Ngai witũ atariĩ. Na ũndũ nĩ ũndũ wĩna ruo na nĩ ũndũ wĩhithĩte mũno. Harĩ mũtungatĩri ũngĩ ndaiguire akiuga kanitha wake nĩ wa njata 5. Tene mũnene kwĩ mĩkawa ĩrĩa mĩnene ĩtagwo 5 star. Ngĩenda gũthikĩrĩria. Akiuga nĩ mũngĩtĩkia kanitha wakwa nĩ wa njata 5. Nĩ mũnene kwĩ mũkawa wa njata 5. My church. Tondũ ihotha rĩmwe ũguo no kũhothwo milioni 3. Na ingiuga ndĩna bata gũkinya Sunday no ciũke milioni 10. Mũkawa ũcio nĩ ũkĩingĩragia mbeca ta icio. Akiuga nĩ itangĩkĩiga mĩkawa kaba kanitha. Ngĩũria Ngai twakinyire hau rĩ. Twakinyire hau rĩ baba. Kanitha rĩu ndũthimagwo na kiugo kĩa Ngai. Kwĩ hĩndĩ andũ metigĩrĩte Ngai. Ũmũthĩ andũ matiĩtigĩrĩte Ngai. Na nĩ kaba gwĩtigĩra Ngai gũkĩra gwĩtigĩra mũndũ wa thĩ. Rĩu ningĩ tũgũcoka nĩ tũingĩrĩte lebo-inĩ ya no warĩrio. No warĩrio nĩ Ngai, no ũrarĩrio nĩ Roho mũno, no wĩna ndũmĩrĩri nyingĩ. Nĩ tumĩte ningĩ lebo-inĩ ya makanitha ma njata 5. Nĩ tumĩte lebo-inĩ ĩyo. Nĩ tumĩte lebo-inĩ ĩyo. Tondũ no tũkĩonaga atungatĩri makĩrwo indo iria menacio cia goro. Yes. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ wega na atungatĩri gũgĩtonga. Ti ũru. Nĩ ũndũ mwega. No gũkũ thĩ kũrĩ na mũtino. Nĩ hakinyĩte handũ andũ magathahia igongona cia Ngai na indo ciao. Kĩrĩa gĩtũmĩte kĩgongona gĩtĩe nĩ tondũ nĩ indo cia kũiywo, ti indo cia thigino, ti indo cia ruo irahanda igongona. Nĩ indo cia ũhahami, nĩ indo cia maheni irahanda magongona. Ngai arotũteithia. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ngai arotũtigithũkania na ũndũ wothe mũũru. Kwĩ hĩndĩ crusade ciekĩrĩirwo mũno. Ciarĩ cia kũmathia Ngai. Ũmũthĩ nĩ cia macindano na show off. Crusade cia rĩu ti cia kũmathia Ngai. Ona igua nĩ crusade ũgathiĩ wĩkinya wĩtheretie. Ũmũthĩ koci cia show off. Wĩna rori ĩrĩkũ road show. Wĩna macini ihana atĩa. Ũkomborete aini kuma kũ. He. Ũndũ ũcio nĩguo ndetigĩrĩte mũno. Na nĩguo ndĩrona.
Kuhindi twathia ma crusade teho twathia na pastor mwe twathire haha Upland itano ima nyumba ngĩministerwo nĩ Ngai ngĩmwĩra kĩwanja kĩu nĩ gĩthiũrũrũke na kũrĩ indo cigirwo rungu rwa njukua ũtukũ nĩ mũtumia na nĩ egũka crusade mwatiga mwaka crusade njukua nĩ harĩ mũtumia ũkire eka ũndũ mũna Pastor Kijulia nĩtwĩke atĩa ngĩmwĩra rungu wa njukua ĩyo to nĩ nene noho ngũka twambe tũhoere na tweherie roho ũrĩa ũigirwo hau tondũ andũ mathiaga kũmathia Ngai ũmũthĩ tũthiaga kuonania fashion ũingĩ wa andũ ũnene wa njukua na nĩ rori cigana muma nacio na twathiĩ nĩ kũgoca Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie na nĩ Ngai wa igũrũ na Ngai ũrĩa nyendete twathiĩ ndakorire pastor ũcio nataingĩrĩte njukua-inĩ ndamwĩrire tũkinye tene na ndore twagĩthaithaga Ngai nao na tũkĩingĩra na nĩma twakorire mũtumia ũcio ekanĩtie maũndũ matarĩ mega mangĩ magwetagwo presence ya Ngai ĩkora na ndikwenda yũre no nĩohete indo cia gĩko na agacitiga kũu rungu rwa njukua ĩyo na indo cia gĩko cia atumia nĩ mũkĩũĩ nĩ irĩkũ nĩtwahoire Ngai mũno na tũgĩthaitha Ngai mũno na Ngai witũ agĩtũigua tũkĩanointi njukua ĩyo hĩndĩ ĩngĩ ciana tigwo igathatio ũtukũ na ũngĩkorwo mũtungatĩri ũteiguĩte njukua kũmĩtiga kĩharo ndũkoige nĩ theru ũkĩmĩrokera rũciũ Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha no nĩ ngocaga Ngai tondũ nĩ oimbũrire na agĩtĩkĩra gũkĩhonoka maũndũ marĩa wĩtigagĩra mũno nĩmo magũkoraga Bwana asifiwe sana he mwarimũ ũmwe tũraririe nake ira aranjĩra kwĩ hĩndĩ we arĩ mũrũi mũno ona thukuru nĩ retired na nĩ ahũraga ciana mũno na nĩ etigĩrĩtwo nĩ ciana mũno no aranjĩraga ndarĩ mũrũi ũrĩa andũ meciragia tondũ ndangĩagũthire mwana kĩboko kĩiruo ndetĩkagĩra no ĩtuaga nĩ agũtha mwana nake mwana tondũ nĩ araimagine nĩ ahũrwo akaigua ruo na ataiguĩte macokaga kwĩra na moima thukuru na mwarimũ ng'ania ndatũhũraga nĩ kwĩhithahithaga na nĩ etigĩrĩtwo mũno aranjĩraga yarĩ tiriki yake ya kũmakia ciana nĩgetha ithome na ciana ciake anjĩra nĩ ciahĩtũkire mũno na igĩthoma mũno arokĩte kũnjetha kanitha-inĩ harĩ andũ maranjĩrire ũndũ ũrĩa tendaga kũigua nĩ mwana ũraingatwo kĩrathi nĩ school fees no ciana icio ciothe nĩcio ciakoragwo moko-inĩ make ũndũ ũrĩa etigĩraga mũno na ũndũ ũrĩa athũire mũno na ndarĩ na hinya tondũ rĩrĩ mũcara wake ndũngĩhota gũthomithia ciothe na ũndũ ũcio nĩguo wacũngĩrĩirie gũtũma aritaya ahingũre thukuru yake tondũ nĩ thukuru yake arendaga ngahoere handũ
nigetha hote guteithia ciana iria itahotaga kuriha school fees. Niguo watumire hingure cukuru yake guo ni thukuru ahingurire na twahe irathi ukiriria arendaga ikirathimo. Maundu maingĩ maria witigagira muno nimo magukoraga. Tari Mũriũ wa Nebukadnezaru, Belshazaru, kĩo kĩa Ngai kiugaga ndenyihirie Ngai, ona nyũmba yawe ĩgerete ruo-inĩ, ona nyũmba yawe ĩgerete thĩna-inĩ, ndenyihirie Ngai wa igũrũ. Athirio na mbere na gwĩtũgĩria, athirio na mbere na kwĩyambararia, athirio na mbere na gũthũkia ngwatanĩro yake na Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũrĩa wĩtigagira mũno nĩguo ũgũkoraga. Kei tũthaithe Ngai. Andũ maiguaga Nebukadnezaru makainaina, na haha nĩ twaranĩirie nawe na tũkĩrana atĩrĩrĩ, ambĩrĩria kũheo rũgano ruo rũrĩa ithe ekire, ũrĩa ithe atariĩ. Tũtiũĩ meciria make mamũtwarire kũ, tũtiũĩ ngoro yake yamũtwarire kũ. No nĩnjũĩ ona okorwo ndaririkanaga maũndũ maingĩ, nĩaririkanire ithe akĩũragana, nĩaririkanire ithe nĩaririkanire ithe akĩũragana, na nĩndamĩthoga ĩno ndinamenya nĩ nakũruce. Na nĩaririkanire ithe maũndũ marĩa ekaga matarĩ mega, no nĩaririkanire atĩrĩrĩ, ithe nĩatuĩkire nyamũ. Kaũndũ karĩa gatangĩariganĩire nĩ kau. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kaũndũ karĩa gatangĩariganĩire nĩ kau. Ĩwe waigua tarĩ guka wanyu agwetwo rĩ, ũririkanaga kĩĩ gĩake kĩega kana kĩũru? He mũthamaki ũiguaga agwetwo, tondũ nĩ njiguaga Nyayo agwetwo, the late Koigi ũteragwo, no rĩu no etirwo Koigi ũtaragia no taiguaga. Bwana asifiwe sana. Ũkaririkana Karia karĩa mwanyuaga thukuru, na mbara no igũkaĩ cia thukuru matuĩka ya Kairia rĩu anga nĩrĩthecetwo cindano irĩtu matigaciare, nĩrĩkĩtwo family planning. Hĩndĩ ĩyo kwanja rĩrwo nĩrĩthecetwo cindano anga nĩrĩthũkĩtie andũ makarĩnyua. Ndiũ kana inyuĩ nĩ mwakorereire hau? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Hallelujah. Mĩkore tarĩ mũthamaki Kĩbakĩ agwetwo rĩ, tũririkanaga bara. Ũkaririkana bara yakĩtwo kũndũ kuma kũna, o mũndũ harĩ ũndũ ũrĩa aririkanagwo naguo. We ndiũĩ ũririkanagwo na ũndũ ũrĩkũ. He mũndũ ũmwe wa gwitũ Gathanju, tũrĩa nyinyi nĩwe warĩ nduka nene mũno iria ikĩigagwo
na nĩ ho andũ makombaga agwetwo rĩ oneranagwo atĩrĩrĩ ng'ania ũrĩa wakuongerera cukari wathiĩ wakomba cukari nuthu rĩ nĩ gũkomba wakomba ĩ tondũ nĩ ndũgakorwo ũkĩririkana wega rĩandĩkaga nĩ kiro wakomba indo cia 500 rĩ wathiĩ ũgakora nĩ cia 1000 rĩu andũ nĩmamenyerete ũguo ona mũthĩ na nĩ mũthuri ũkorwo gwetwo rĩ ndirikanaga ũyũ nĩ ũrĩa wongagĩrĩra thirĩ wa mũndũ Bwana asifiwe sana. Wathiĩ wakomba macani ma 50 ũkamarĩha me maigana na agatiga gandĩka na agakwĩra no nĩ ndandĩka ndĩti ĩno ndũkanakĩriganĩrwo no ũkarĩha cirĩ igana no akombete ma 50 agakũria githĩ tũtiandĩkire nawe na nĩ mũndũ agĩkomba tiganĩ rĩu andũ mataraine gũkomba bengi rĩ mũndũ etagĩrĩra nduka andũ mathire wetagĩrĩra nduka-inĩ andũ mathirathire ndũkaiguĩke nĩ gũkomba ũrakomba na andũ nduka acio no mageragia tondũ no manyitagĩrĩra mĩciĩ nĩmekaga atĩ tani ndarĩ mũkombi mũno mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku gũkũ gwitũ mbura no nyingĩ twĩna kĩrathimo kĩa mbura kwagwetwo mũndũ ũrĩa ũigĩte nduka ũkaririkana mũndũ ũcio he kaũndũ koru ekaga he kaũndũ gatarĩ kega ekaga nĩongagĩrĩra cukari wakomba kiro akoiga nĩ 2 kana 1.5 no baba witũ arĩ mũru na arĩ mwega baba thiaga na ibuku rĩake akamwĩra andĩka ndoya ciringi ciaku 30 na ngarĩha ciĩ 30 na wandĩka rĩaku na ndandĩka rĩakwa na agathiĩ mwaria mathũi ndendwo rĩu kaingĩ nĩtwaga gũkomba baba nĩathũkagia mũno tũtiakombagĩrwo hau mwaria madendwo tondũ my father ndarĩ maheni na ndendaga maheni athiĩ akomba mĩtu ya ngima maguta athiĩ na ibuku rĩake onake akandĩka ona nĩwe watũmire andũ makagutũra ũrĩa ekaga mwathani Ngai witũ arogocwo nĩ kũrĩ andũ maririkanagwo nĩ tondũ wa mawega maneka kũrĩ andũ maririkanagwo nĩ tondũ wa maũndũ maneka rĩu mũriũ wa Nebukadnezar agĩtarĩria ũrĩa ahana nĩnyonaga meciria make nĩnyonaga ngoro yake baba nĩekire maũndũ maingĩ mũno monagwo me moru nĩ Ngai monagwo me moru nĩ Jehova na nĩaherithirio nĩ Ngai nĩma rĩu nĩngũtuo nyokai nĩngũtuo mũrũthi nĩngũtuo ngarĩ na ndiũĩ kana hihi nĩkũhĩndĩra kinyĩte handũ ngeciria atĩrĩrĩ kana nĩ harĩ nyamũ ĩrĩa erirĩirie angĩenda gũtuo we ngĩenda gũtuo nyamũ ĩrĩkũ nĩtho ingĩenda gũtuo ngũrwe tondũ ndaimono cia rutũ itwaragwo ngũrwe-inĩ haleluya ndingĩenda gũtuĩka ngũrwe ndingĩenda gũtuĩka nyoka tondũ nĩyo yahĩtithirie thĩ itũra ĩkũrumaga
ndingĩenda gũtuĩka mbarathi ĩtũũra ĩhũthagĩrwo ũru nĩ anene, ndingĩenda gũtuĩka ndigiri ĩtũũra ĩkuithagio mũrigo. Niĩ hatirĩ nyamũ ingĩenda gũtuĩka. Bwana asifiwe sana. Kenjikare ũguo ndĩ ũguo, nani ndikũhĩtĩria Jehova, ndigwĩka ũrĩa Ngai atarenda, ndikũgathĩrĩria mĩhianano, ngũgathĩrĩria Ngai wa igũrũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiũĩ nĩ ũngĩenda gũtuĩka nyamũ ĩrĩkũ. Hatirĩ mũndũ ũngĩenda gũtuĩka nyamũ. Ngai witũ nĩ mwega. Nĩwona ona ndutura ĩrĩa ĩragwo atĩ thayũ mũingĩ, ndũngĩenda gũtuĩka ndutura akĩrĩ nyoni. Ũtige gĩtĩ gĩaku gĩa sofa ũkombage mabati igũrũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũranjigua andũ a Ngai? Kei tũikare tũrĩ andũ me thĩinĩ wa roho na andũ makinyĩrĩirwo nĩ ndũmĩrĩri ya ũhoro ũrĩa mwega, na andũ makinyĩrĩirwo nĩ ũhoro. Na ũhoro ũrĩa tũkinyĩrĩire nĩ mwega na wĩna thayũ. Ngai witũ arotũteithia. Haleluya. Ũhoro ũrĩa tũkinyĩrĩire wĩna thayũ. Ariũ na arĩ ithe witũ, na ũhoro ũrĩa tũkinyĩrĩire wĩna gĩkeno, tondũ nĩ ũhoro wa ũhonokio. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 20, thĩinĩ wa Danieli 5:20, no rĩrĩa aitĩkire gwĩtũgĩria na kũmia ngoro nĩguo eke maũndũ ma mwĩrĩ-rĩ, nĩ arutirwo gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki na agĩtunywo ũnene wake. Rĩu tangira mũndũ ti kũguoyoha araguoyoha, no nĩ ũira ararutirwo wa maũndũ marĩa ithe ahĩtũkĩire. Nĩ kũririkanio araririkanio ũrĩa mwĩtũgĩrio wonekana kwao Ngai ekaga. Haleluya. Agĩtunywo ũnene wake. Maũndũ maya nĩmo mũthamaki aretigĩra mũno, ona ndarenda kũmaigua. Nĩ ũndũ ũrĩa aretigĩra mũno tondũ mwĩtĩo warĩ igũrũ rĩake, mwĩtako warĩ igũrũ rĩake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ no rĩrĩa aitĩkire gwĩtũgĩria na kũmia ngoro nĩguo eke maũndũ na mwĩro-rĩ, nĩ arutirwo gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki na agĩtunywo ũnene wake. Na nĩ mũri ũrerwo na ndarathaithwo. Onake Danieli nĩ ageretie haha, athire kũguoyohia mwana wene, na ti kũmũguoyohia, nĩ ũhoro ũramũhe ũrĩa kũrĩ. Na ũhoro nĩ mũthiru wa mũthamaki ũyũ. Ngai witũ nĩ atũteithie, ariũ na arĩ ithe witũ. Harĩa wetũgĩrĩria Ngai witũ ndonekanaga. Harĩa waria maheni Ngai witũ ndonekanaga. Nĩkĩĩ tũtikahingĩrĩrio nĩ Ngai ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩtwĩrire. Nĩkĩĩ tũtikahingĩrĩrio nĩ Ngai nĩ tondũ wa iheo cia wĩra wake. Nĩkĩĩ tũtikahingĩrĩrio nĩ Ngai nĩ tondũ wa wĩra wake kĩũmbe. Rekei thũ itikahotane ũthamaki-inĩ ũyũ, ona itikahotane. He mũtumia ũranjũririe mahoya moru nĩ atĩ na mũndũ angĩhota atĩa kũhoya mahoya moru na nĩaroiga nĩ mũhonoku. Ndĩramwĩra oragani maihũire kanitha
arogi maihũire kanitha tondũ nĩkuo Saitani athiaga gũtega. Iria rĩa Saitani nĩ kanitha. Nĩguo ndĩramwĩrire iria rĩa Saitani nĩrĩa athiaga gũtega thamaki nĩ kanitha. Ona we githĩ ndũiguĩra ho ũguo atĩ iria rĩrĩa Saitani arokaga gũthiĩ wĩra rĩa gwetha gĩa gũtambura nĩ kanitha. Ngai arotũteithie tũtikae gũtegwo na ndwano cia Saitani. Ngai arotũteithie tũtikae gũtegwo na ngara cia ndigi cia Saitani. Mwathani ũyũ arogocwo mũno na aroneneha. Ngai witũ aromũrathima ariũ na ithe witũ, na Ngai witũ aromũhotanĩra. Nĩtũkwĩrutanĩria mũno gũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩrĩ tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Nĩndĩreciria ũhoro wa indo cia kanitha iria cianaiywo tondũ andũ nĩmakonfesete mũno ũhoro wa indo iria manaiya makanitha-inĩ. Nĩ mũtumia ũrarehire itambaya cia kwao kanitha, ndĩramwĩra acicokerie pastor wao na ndakaire ngoro kana igue thoni. Kwĩrira gũtirĩ thoni, na atĩiyaga atumia me hau matikaheo tondũ endaga maheo. Kei tũgĩcokie ngatho. Ngai nĩ mwega na wĩ mũtugi, na Ngai wĩ mũigua-tha maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengio nĩ ihinda rĩrĩ watũhe. Nĩ thengio Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nini. Tũrĩithie Ngai, ũtũtungate na ũtũmenyerere. Naguo hinya waku na ũnene waku reke wonekane. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Nĩ thengio nĩ kiugo kĩrĩa watũrathima nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ. Reke tũtige gwĩtigĩra tondũ maũndũ marĩa tũgwĩtigĩra nĩmo megũtũkora. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko ma andũ aku. Indo iria marutaga cia kũnyitĩrĩra wĩra waku nĩwe ũmaheaga na nĩwe ũmathaga. Nĩ thengio nĩ tondũ wa arĩa wathaga na magathĩka, na nĩ thengio nĩ tondũ wa arĩa meriragĩria gwĩka ũndũ ũcio na makarĩka na makaũhingia. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndahitha ũtonga wa andũ aya moko-inĩ maku, matungate tu na ũmarathime. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ngaria kĩrathimo igũrũ rĩa indo cianyu iria mũrutaga na mĩhothi yanyu icunjĩ cianyu cia 10. Ngai amũrathime nĩ tondũ wa wĩra wa moko manyu. Ndĩmũtige moko-inĩ ma Mũciri wa Mwangi na moko-inĩ ma Susan Wanjiru magĩtwarithia na mbere na program ya Racũria Imone, na Ngai amũrathime na amwĩke wega. Bye bye. God bless you. Na tũririkane ũhoro wa mahoya ma mweri ĩmwe Mĩĩ. Twĩkuo mũno na nĩ njũĩ Ngai nĩegũtũteithia. Tũcokie ngatho na tũhoere arĩa arwaru. God bless you.
Korintho wa keri muhari wa kenda kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke ota ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ugekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima.